Nitwaigua uhoro wa adult education, nitwaigua ati ekuo, nitwaigua ire na benefits shayo, na nitwaigua ire na challenges shayo kana mathina maria maratuma, etiga gukorwo ire a successful, uria yagirirwo ni gukorwo. Reke tutirihe direct to ya muthenya wa umuthi. Nyambiriria na geni aria twina uthini wa studio. Mundu uri na uge wake, iguru ria adult education, opinion, na angikorwo ni uri wona wacemania na mundu ugereire thĩinĩ wa adult education thĩ nĩ wonire gĩthomo kĩu kĩagarũrire mũtũrĩre wake na njĩra ĩrĩkũ? Marĩtwa makwa nĩ PP Mũturi kuma Ndagũrĩti wa Ithaka. Thĩinĩ wa gĩthomo kĩu kĩa adult education, o taguo mwarimũ watwĩra nĩkĩo Ngubarũ, nĩ gĩkoretwo na ũguni na real life experience cũcũ witũ na ahurũke ũhoro athomire gĩthomo kĩu, na nĩ kĩamũgunire na akĩanjia biacara mwena ũrĩa wa Ndagũrĩti market, na akĩhingũra nginya nduka akahota gũcokia cĩnji ona gwĩthomera ibuku rĩa Ngai. Koguo no njuge thirikari o hamwe na mũingĩ mwarere gĩthomo gĩkĩ, tũkĩrie bũrũri witũ na tũkĩrie ikonomĩ itũ thĩinĩ wa wonjoria. Thengiũ mũno ũcio ũrĩ hau mũico. He marĩtwa njĩtagwo Lucy wa Njikũ, na ngĩarĩrĩria bata wa gĩthomo gĩkĩ. Nĩ ma niĩ taniĩ nĩ kĩndeithĩtie, tondũ acio mũkuua makĩrwa mbere matahotire gũthoma nĩ ithuĩ, na kejuwe ndo asokire tugithoma ngika class 8 ndire gwakwa ngika form 4 na ngathi na mbere na wika maundu maingi. Gĩthomo gĩkĩ to gũthoma na kwandĩka nĩ maundu maingi, nginya ma biacara yaku, maundu ma mathabu. Koguo tũgũthoma na kwandĩka na nĩ kendeithĩtie mũno. Na ngorio na arĩa angĩ mekũu nja mangĩhota gũteithia andũ agima mamateithie matikehithe, tondũ andũ agima mena mathĩna maingĩ mũno. No mangĩona mũndũ wa kũmanyita guoko hamwe na thirikari, nĩ mekũhota gũteithia andũ aingĩ thĩiniĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Thengiũ mũno. Mwarimũ, tũtirihendereti nawe tũũri atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũhote ku overcome challenges iria ciĩkuo thĩinĩ wa adult education? Thengiũ Jerry. Society kana mũingĩ wĩna itemi inene mũno, tondũ Jerry akiuga gĩthũngũ gĩtagwo stigma. Andũ nĩmendaga kũrehe stigma thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Andũ mũndũ ũrĩa werutĩra toguo my sister arauga haha, mũndũ ũrĩa werutĩra ta society, reke twĩke atĩa, tũmũsapoti, tondũ opportunity icio ciĩho. Ona arutani manyiha, opportunity ĩkĩ ĩho, tondũ bata nĩ wendi, twethage kĩ resources. Wa kerĩ, no njũrie thirikari ona niĩ gĩthomo gĩkĩ gĩsapotwo, gĩsapotwo na njĩra kĩ, na njĩra nene. Na togũthoma nginya ũhoro wa kĩgeranio, nĩguo andũ mageka atĩ o ũrĩa ciana cia sekondarĩ irarĩhwo kĩgeranio onaga magĩrwo kĩgeranio. Na rĩu nĩ request akorwo thirikari nĩ ĩhote gwĩka ũguo, na nĩguo andũ amaigananio. Tondũ wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athoma, kana nĩ gĩthomo kĩa andũ agima kana nĩ gĩthomo kĩa andũ arĩkũ, nĩ twacenjia mĩtũrĩre na mĩtugo ya mũndũ ũrĩkũ, mũndũ ũyũ, na nginya maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo makĩ affect society rĩ, mũno ma affect nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo illiteracy. Na tondũ twĩna tũirĩtu tũmwe tũragĩa ciana twĩ standard 8 na all that, tũkamathinĩkania na kũu ũguo, reke macoke, reke tũmahe the second opportunity na nĩguo mahote gũ pursue dreams ciao. Thank you. Njĩrire kĩandĩkĩrĩrie na kiugo kĩmwe na njuge atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndacokire thukuru mwaka wa 2009 nĩ ndathire kũndũ gwĩtagwo Itarĩ, na nĩguo ndagĩire na opportunity tũgĩtũngana na mũheshimiwa the late Michuki. Niĩ ona ko rĩrĩa Michuki agĩkua 2011-2010 nĩndarĩkĩtie, nĩ njũĩ maũndũ mangĩarĩ magũrũrũku. Na nĩ ndirikanaga niĩ ndĩ class 3, Jerry ũnjũririe gĩtũmi. Ndĩ class 3 hĩndĩ ĩmwe nĩ ndakorire Michuki agĩka kampeini tũkiuma thukuru. Nĩ ndirikanaga ciana igĩikĩrio thwiti ciandĩkĩtwo KSL hĩndĩ ĩyo, ciana igĩthara na thwiti, niĩ ndathikĩrĩirie kĩrĩa Michuki aragia. Na Michuki aikarĩire cĩbũ yake yakoragwo ĩ cabi. Nĩ ndirikanaga augire atĩrĩrĩ, atĩ cabi, atĩ gĩthomo nĩ cabi ĩrĩa ĩhingũraga mĩrango yothe thĩinĩ wa ũtũũro. Koguo rĩrĩa niĩ ndaigua ndaiguire gathoni, nĩ ndamenyire ĩno cabi ndĩ na mĩaka 21, no aigua nake arĩ na 45. Ngĩũria mũtumia wa 45 angĩkorwo nĩ acoka thukuru niĩ ndĩ na mĩaka 21 nĩ kĩĩ kĩanjiga? Koguo no ngwĩre atĩrĩrĩ, we kana ũrĩkoragwo ũgĩcimba,
mucibere waku ugukoragwo witofauti warikia kugia githomo kiu uri orenja mutaro uri ororaga ngombe ni tofauti kabisa ni hinguraga mundu kuguo no njuge oguo micukie ugire miakeyo ndithiri ate githomo kiu wagia nakio ni safi ekuhingura muturire waku ihingure meciria maku ica ihingure uria uikaranagia na andu ihingure mwikire waku wa maundu andu makagia na kioneki kieru na theine wa kanua gaku gutire mundu thoma githomo giki kia Ngubarũ kana kia andu agima akaga gwikirwo rwimbo rweru theine wa kanua ine gake na wekirwo rwimbo rweru nduinagira rwimbo rweru bedroom ukaga kuinira aha inoroine roro tikwegana tuoka kuina rwimbo rweru rwa githomo gya ki kia Ngubarũ na jeri ni uritu kuithia ru rwa Ngubarũ wirute thank you muno Magdalene gathoni ni ndwa gwitikira gwikarania na ithwe Joseph Mwangi na genera tumana uthini wa studio ginyege higwe gijeta kwa jeri wa kama utafarira nireke twaranirie.